Gicunji kia mirongo inana harĩ igana kia mbeu njithi ni maagite kugia na uigiririki harĩ uigithia wa thithino yao muno makiria harĩ uguri wa migunda thengia wa gukorwo niyo aingi guku bururi-ini. Kamui kubefea safari. Akiaria hindi ya kuheana title deeds 1,200 kuri ameba muikarĩri gĩtĩ wa Broad Borders Housing Cooperative Society Jeremy Karemeri augite ni mambĩrĩirie kambeini gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri guthomithia mbeu njithi bata wa uigiririki. Ni twanjĩrĩirie kambeini ya guthomithia mbeu njithi niki kĩngĩtũma uigithie thĩinĩ wa migunda na mugunda ũgũgũteithia atia tondu andu aitu ni andu athomu na mangiona mundu ukumaikaria thi na mahe kaundu kau ni makuigua. Amwe a mbeu njithi aria twaraniirie nao maugite maturite meciritie ati migunda ni ya athuri na atumia aria akuru guku angi makigwatia kwaga mbeca cia kugura mugunda. Ore wambirie na kindu kinini noguo uthiaga university nginya ugakinya mbeca cie nyingi imwe cia kuhota kugura mugunda. Riu mbeu njithi ni moritio mahimberie mieke ya njira iria iri kuo cia ngombo niguo kwigwatira kanyamu amu mbeca cia o rimwe ni iremaga kuigika niguo mundu kugura kindu o rimwe. O kindu kiria kinini wona kidogo 50 igana ngiri ugaikia handu hariku ugaikia handu hari ta makana mana ndukamenya ukigura nginya buroti. Moe example ya ciari aitu na meyuge hamwe na society to hau niho hena uigiriri na no hinya muno ukorwo gitunyo mbeca ciaku. Makiria ma ameba 1,200 ni maramukirire title deeds ciao guku Karemeri akimahoya mathie na mbere na kugura migunda amu ni muthithu utoraga. Uigiririki na makiria hari uguri wa migunda ni uhoro uroragwo na njira ya urikiru makiria no hari mbeu njithi ni uhoro mahutateire na njira nene undu uria ucungireire kambuni ino ya Broad Borders kwambiriria kambeini ya guthiururuka kaunti nyanya magithomithagia mbeu njithi uhoro wa uguri wa migunda. Girivotera Kameme TV kuma Sagana kaunti ya Kirinyaga, ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi.